Kanjũ ya mangavana ĩtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi kanjũ-inĩ ĩno, Ngavana James Nyoro, maugĩte ministry ya ũrĩmi nĩ ĩmaikĩtie nja harĩ gũkinyanĩria mawatho ma kũramata ũrĩmi. Nyoro arauga kanjũ ĩno ĩrendekithia mogarũrũku sekta-inĩ ya ũrĩmi wa kahũa na macani kwamba kũrũgamio nĩguo kanjũ ĩno ĩheane woni wao thutha wa kũhĩtũkĩra mendekithia marĩa mandĩkĩtwo. Othe tũkona atĩ tũngĩmakirĩra ithuĩ twĩ Council of Governors nĩ gũthũkia na nĩ gũcokia megũcokia ũrĩmi witũ na thutha, na nĩkĩo tuoiga nĩ tũkwaria na Senate na twarie na National Assembly na twarie na President nĩgetha mũno Tea Act ĩyo ĩmenywe ũrĩa ĩkwamba kũrũgamio, tũikare thĩ tũhote kũiguithania twĩ hamwe. Twatũma chairman witũ nĩgetha maranĩrie na president nĩgetha twambĩrĩrie ũhoro wa kũrora ũhoro wa majani na ũhoro wa, wa, wa kahũa na kũngĩhoteka kĩrĩa gĩothe akorwo nĩ, nĩ implementation kana kũrutithio wĩra kwa watho kwambe kũrũgame. Ona gũkĩrĩ ũguo, mendekithia ma kũrehe mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa macani na kahũa nĩ marũmĩrĩire mũtaratara wa kũhe mũingĩ na honge itiganĩte mweke wa kũruta mawoni matanatwarwo ikinya rĩngĩ mbere. Ngavana aya marĩtie marĩ Naivasha gĩikaro-inĩ gĩa kwarĩrĩria tabarĩra cia ũrĩmi na itemi rĩa thirikari cia kauntĩ harĩ kũgacĩrithia rũhonge rũrũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.